Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũthũkanga gwa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwena wa Kariũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, barabara ĩno yũĩkaine ta nyoka nyoka rĩu nĩ hinge kumana na mĩatũka mĩnene. Bara ĩno nĩ ĩratũteithagia tondũ na ngari tumĩte Thĩka kana Nyairobi nĩ ĩratũteithagia tondũ mũndũ ona ngari yauma Nyairobi arokaga ũkaigĩrwo haku mũciĩ. Rĩu gũtirĩ gũteithĩka tũngĩteithĩka na kwanja nĩ tũrona thĩna mũnene mũno ona twathiĩ kũhaya toro hene ndũngĩiganĩra. Mĩatũka ĩno ĩhutĩtie mĩciĩ 10 mwena ũyũ, aikari magĩtarĩria guoya wao. Mĩciĩ ĩno haha nyũmba onacio nĩ njatũku, nĩ nyũmba ĩgakomeka moguo. Rĩu ihoya ritũ nĩ tũthondekerwo bara ĩno kuma haha nginya haha ĩgĩthũkĩte nĩgetha tũkĩhote kũruta mawĩra maitũ. Twĩna guoya mũno nayo tondũ tũrona ũndũ no ume na gũkũ ũthiĩ na kũu gwitũ. Nĩ ũndũ ũcio tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Niĩ mwenyewe nĩ ĩrandeithagia mũno tondũ nĩ ndĩrathiaga ngagĩra mbembe, ngagĩra mahuti, ngaigĩrwo haha. Rĩu ũmũthĩ ndĩngĩhota kũgererwo nĩ ngari. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Kanjama barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangema mbica no ta ĩno, maabithaa rũhonge rwa KENHA magĩkinyia mwena ũyũ. Tuonete hathara thĩinĩ wa bara ya mũigana wa ciringi bilioni 2 na nicio nĩ mbeca nyingĩ. Twĩka maũndũ maita merĩ, wa mbere tũnyitĩrĩre haha twĩkĩte rĩu nĩgetha hatikarehe hathara makĩria na atũmĩri a barabara ĩno mahote gũthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra. Na wa kerĩ nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ tũnyitanĩire na honge ciothe cia thirikari iria maroraga ũhoro wa maĩ ma gũthiĩ na thĩ. Maabithaa aya arĩa matinda kaunti-inĩ ĩno rĩu makĩranĩra gũthondekwo gwa barabara ici na ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wona mbura yakĩa. Nĩ tũkũrũthĩrĩria ũrĩa tũgwĩka immediately nĩgetha tũ-save barabara na twĩtĩkĩrie motorists mathiĩ na mbere. Right now mũngĩrũthĩrĩria mwena wakwa motho harĩ bara already ĩrĩho ĩrĩa andũ marahũthĩra na nĩ safe kũhũthĩra, koguo nĩgetha at least tũtikahinge barabara ĩrĩ yothe. Ona gũkĩrĩ ũguo, ahũthĩri a barabara iria cigũmĩirwo nĩ matuĩka bũrũri-inĩ makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. So drivers wao waangalifu na wananchi. Kũringana na maabithaa a rũhonge rwa KENHA, barabara iria ciothe ithũkangĩtio nĩ mbura itanyĩtwo kwambĩrĩria gũthondekwo wona mbura yakĩa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjama Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.